Wabici-inĩ ya cibũ wa Ngariama ya mũhuro magana ma andũ meyumĩrĩtie na marũa ma kuonania nĩ maheirwo mĩgũnda nĩ mũthubarĩ wa Kĩrĩnyaga, mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirie gũtabanio mwaka-inĩ wa 2006. Mũgũnda ũyũ wa Ngariama ya mũhuro nĩ wa ĩka 17,000 na ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya iria cianatũma andũ magurario na angĩ morwo nĩ mĩoyo yao. Mũbango ũyũ rĩu ũkĩrehera aikari gaceneni ka mwĩhoko wa ngucanio ici gũthira kaimana. Tani ndi umwe ũrĩa wakoretwo arathĩtwo na mĩgwi hĩndĩ atokaga gũkũ kũrĩ haha tũgĩtetera mĩgũnda ĩyo, koguo tũracokia ngatho ona tũgakenera Ngai. Nĩ yakĩrĩ na list ya allotees arĩa mabeagwo mĩgũnda na makabeo ploti mothe nĩ kĩndũ andũ 8,200 na exercise ĩno tũraruta gũtuĩria na gũthũrima ranges teno nĩgetha tuone indindi maratathi marĩa mũndũ enamo na ground ĩrĩa nayo nĩ ciake. Ũthũrimi wa marũa ma mĩgũnda ĩno ũgĩthiĩ na mbere, aingĩ nĩ arĩa marekora mahetwo mũgũnda ũmwe marĩ andũ kahĩri. Rũhonge rwa ũgai wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno rũkiuga kũrĩ na njĩra iria rũrahũthĩra kũmenya ũma. Korwo niĩ nĩ nahetigĩrwo mũgũnda nĩ aciari ũkendio maita ta merĩ kana matatũ. Rĩu ũrĩa we wĩ mwana woya mũgũnda ũkenderia mũndũ no rĩu ũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ tũtiraria ũhoro wa ma. Ithuĩ twĩna maratathi marĩa original macainaga tukimonia mĩgũnda tũroranie na list citũ nĩgetha tũthondeke ripoti ya mũico tũtware kwĩ waziri nĩgetha angorwo mũgũnda namba 7 warĩ wa mũndũ wĩtagwo Nyawĩra tũmũcokerie mũgũnda wake ona angĩkorwo nĩ igereirwo andũ erĩ atatũ ona angĩkorwo mũgũnda wake nĩ mwendie. Aikari nĩ mahetwo mũkana wa kwaga kũruta mbeca iria maretio nĩ tũrĩa nĩme noho kwaga gũthikĩrĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩrathiũrũrũkio. Makĩraga andũ nĩ mekũmabe mĩgũnda South Ngariama makarambia makameraga kũna mbeca marametia anga cia exercise ĩno gũtĩ nginya ndururu twĩtĩtie. Mĩhang'o ya ũthũrimi wa marũa ma mĩgũnda ĩno ĩratabanio kwa ihinda rĩa thikũ 3, maumĩrĩra arĩmo mekũhũthĩka kũmenya nĩa mekwamũkĩra taito cia mĩgũnda yao na nĩa mabatiĩ gũkorwo magĩcokia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa megwatĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.